And I'm going to pay for the board. Ũũ nĩguo maũndũ mekũhanaga ceceni-inĩ ya borithi ya Makuyu. Njũkanĩrĩro gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua agĩtetia maabitha a borithi makorwo makĩrekereria mũtumia ũrĩa wũikirio ngono hamwe na ciana ciake. Wengi hata hawajaweza kuprocess title deed. So many of them do not. Kũringana na Wamaua, mũtumia ũyũ akoretwo akĩagagio nĩ andũ arĩa marenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ ũrĩa atigĩirwo nĩ mũthuriwe mbere ya akuĩte, nake akoretwo agairwo kuma kũrĩ thikimu ya pundamilia. Ndeto ici ciumanĩte na eviction ĩrĩga gũkorwo ĩkuo last week mũthenya wa Thursday, rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kũrĩ na court order ya kũ evict family ĩyo thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa wĩ wao kumagia o mĩaka ya early 70s. Wamaua agĩũkĩrĩra maabitha a borithi kuona nĩo makoretwo makĩnyitanĩra na arĩa marageria gũtunya mũtumia ũyũ mũgũnda. Mũtumia ũyũ gũtirĩ handũ aheirwo court order ĩno, na thaa ici nĩ manengere tondũ ndĩ mũheshimiwa, niĩ nĩ ndaneo copy. No mũtumia ũyũ kana family ĩno gũtirĩ handũ yaheirwo na eviction order ĩno nigetha makĩrwo meharĩrĩrie na within thikũ cigana ũna mengutie indo ciao tondũ nĩ megũka kũrutwo mũgũnda-inĩ tondũ mũgũnda nĩ wagĩa mwene kuo. Rĩrĩ tirĩo rita rĩa mbere mũtumia ũyũ gwĩkora hatĩka-inĩ igũrũ rĩa mũgũnda ũyũ, amu kiumia kĩhĩtũku nĩerĩga kũmomorerwo nyũmba yake, rĩu makĩenda rũhonge rwa ũtuĩria gũthuthuria ciĩgiĩ ungumania ũrĩa ũgũmĩire thikimu ĩno. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũhũthĩra ũnyamũ gũthiĩ kũrũgamĩrĩra mũndũ ũngĩ ũrĩa ũroneka nĩwe mũndũ gũkĩra ene kuo na kwaga gũkorwo ahetwo court order ta ĩno? Mĩgũnda ĩno ya thikimu ya pundamilia yagayanirwo thutha wa arĩmi gũtiga kũrĩma kahũa, na rĩu ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ngucanio kuona ene matirĩ na title. Mimi sio kiongozi wa officers wa namna hii. Hapana. We agreed in everything that we are doing, we be sober and we handle it as if we are serving people. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. The procedure and to how the process ya kutoa hiyo familia.